Ndereti ĩgiĩ ahũranĩri iturwa itiganĩte matekwĩgiritania na ciama cia kĩũteti nĩ ĩthiĩte na mbere kuoya mĩerekera ĩtiganĩte, atongoria a ciama cia kĩũteti makĩmokĩrĩra na kũregana nao, na arĩa angĩ makĩonekana kũhorohia mũrũgamo wao. Ũmũthĩ ngavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu nĩ athingatĩte aingĩ a ahũranĩri iturwa kĩũmbe gũcenjia mĩrũgamo yao na kũnyita mbaru arĩa mararirũkia tigiti wa kĩama kĩa Jubilee icigo-inĩ ciao. As much as atĩ no gũkorwo kwĩna challenge atĩ kũrĩ kura ingĩũra, gũtirĩ kura ona ĩmwe ĩngĩũra atĩ tondũ andũ a Jubilee, andũ a independent candidate atĩ matigũkorwo meho. Na koguo nĩkĩo ona ndĩramahe platform na ngauga atĩrĩrĩ, rather than gũka gũthumbũra andũ wananchi again, gũcoka o kũrĩ arĩa marakũregire ũcoke o kuo rĩngĩ kwa mathumbũra atĩ nyendai na njĩkai atĩa na njĩkai atĩa, handũ ha ũguo nĩ kaba mangĩũka tũ combine effort hamwe na nĩgetha tũtuĩke a gũtungata andũ a Laikipia County. Irũngũ akĩongerera kuga mũingĩ wa bũrũri nĩguo watuire itua hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani, na kwoguo uge ũcio wagĩrĩire nĩ gũtĩo nĩ atongoria othe, akĩmoria gwĩtĩkĩra kũnyitana nĩguo kũmathĩra kura mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Handũ ha gũtinda magĩthiĩ gũthumbũra wananchi, nĩ moke tũ join hand tũcarĩrie Uhuru Kenyatta kura twĩ hamwe twĩ thĩinĩ wa Jubilee Party, naguo twarĩkia gũthondeka thirikari nĩ tũgakorwo tũkĩmaabsorb thirikari-inĩ itũ at the county level, ona acio angĩ nĩ tũkamatetera maabsorbwo at the national level. Irũngũ akang'ethanĩra na angĩ atatũ arĩa marũgamĩte ta andũ kĩũmbe, arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkarũ thirikari-inĩ ya President Kibaki Thuita Mwangi hamwe na Nderitu Mũrĩithi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.